ite bandu hapa ite kuma aba management yetokete thutha wa aremi a macani kuma Kirongo gukorwo makiharana na githii kia macani gya Kangatia riu mirurungano ino no irathie na mbere riu iri thiku ya gatatu makiuga ni makoretwo makimaiya kiro ciao cia macani gwa kahinda kanene. Aremi aya mathiete na mbere gutetia urugamiriri wa KTDA wa gicigo kiu na kira tuma mone tururunganite muthenya wa umuthi ni thini no tukoretwo tuonetio ni andu makangaita tea factory tondo undu uyu ti rita ria mbere kwino tugutinyo kiro emwe riri ni rita ria keri to uguo kovindi twari na mbara na andu a makangaita ni undu wa tuthanduku matwikirire na tuono matwiyaga kiro nacio na tukimetwe nduku tukwenda marute na makiruta tuthanduku. Oho arimi aya agakarara center na Kirongo aria matwaraga cai wao kuri githii gya Kangatia ni magomeire kwendia cai wao kuma wa gatano gwikihituku undu uria ucungireirie cai wao gukorwo ukiura guku makienda utongoria wa KTDA wa mwena uyu kumatariria gitumi kiao makorwo makirengwo kiro hari macani mao. Ithuĩ nĩ tũthekete mũno nĩ cai tondu rimwe no koraga kiro nĩ nyitirio uthiaga na kiondo kĩritũ ũkathie gucuria batĩ kĩndũ kuma Friday tũtũrĩte na mathire nduka tũrĩmaga na gĩkabu gĩa cai mũndũ agatua cai ũkathie ũkagũra mũtu kuma Friday tũtũrĩte tũcoretwo kabuku ka nduka tũkarĩhĩra kũthire ũcio wa nduka. Nĩmo rĩu tũruga atĩrĩrĩ tũna ũrũrũ mũingĩ tondu gũtibata mundu bindi ciothe atuikage ati ithuĩ nĩ twagire power twatuĩkire andu powerless andu matena binya o makimenyaga manager ũcio ũkũrĩa Kangaita tiga nĩ mũkũrio ũyũ kuringana nao gutire mucemanio metirwo wa gukorwo magitarĩrio gĩtũmi kĩa gukorwo makirengwo kiro imwe hari o gĩkabu kĩa macani handu ha gramu 500 ta ũrĩa kwarĩ hau gabere. KTDA ikinyitĩrĩra mbura ĩrĩa ikoretwo kuo ikiuga macani maya ni makoretwo na maĩ undu uria aremi aya mareta ukora na uhahami kuri biashara ino ya macani. Riu thina witũ no kũgũrĩrwo macani tondu andu aya maroka makuga tutinio kiro imwe na nuthu kiro imwe na nĩ tũroria atĩrĩrĩ tondu marauga nĩ mbura kaĩ mbura ĩrambirie kura muthenya ũyũ nĩ tũrete yurĩte mĩaka yothe na tũtũrĩte twendagia macani tũgĩtinagio nuthu kiro kana Kangaita no kuo kuna eronino. Ngiribotera Muthingi TV Geto Wairimu wa Kimani.